Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Aefeso 4:11 ĩkuuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, o na arutani. Na nĩkĩo Theophilus Church ĩ haha ĩgwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor Ruth wa Theophilus Church Nanyuki, itũũra rĩa Rikiĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai. Ndĩrenda kũmwĩtĩra igongona-inĩ rĩakwa rĩa ordination rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Rikiĩ mweri wa kanana tarĩki 10. Na mbere ĩyo rĩ, nĩ tũgakorwo na open airs iria cigathiĩ na mbere Thursday na Friday. Theophilus Church Rikiĩ ĩ mwena ũrĩkũ? Wakinya Nanyuki stage, oya boda boda ũmĩre ĩgũtware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Rikiĩ. Mwĩ karibu sana. Ndamũkaribisha igongona-inĩ rĩrĩ tũkũngũĩre hamwe na inyuĩ. Karibuni sana na Mungu awabariki. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema Asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, Kimbilio letu, wewe ni kimbilio kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ, ndiũhananagia na ndiĩgerekanagia, ndĩgerekanagia na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu. Nĩguo okire athamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma caitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna. Ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono. Ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. A thunagogi ya Caitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Rathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo. Kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ. Twanyiha mũno mũrĩithi mwega. Twanyiha mũno Jesu witũ. Twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo. Twanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku ikũmi. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega. Ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria, we nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya ma ithirĩro. Jesu, tũririkane ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna, mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Caitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no ũnguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo. Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro ma kuohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Caitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika a Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai. Gũgĩkinya thaa inya mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesu mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ a thĩ nĩ ĩthiraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai, kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai. Nĩ twanĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na tuoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario ũtheri wa matu-inĩ, twambarario ũtheri wa Ngai witũ ũtũũre ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate na ũmamenyerere, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Naguo wĩhokeku waku reke ũmaigane, wega na riri waku reke imaigane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũturĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Uganama muthenya wa umuthi mundu angiura kana agaruruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno na nĩndĩretĩkia thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Twĩho tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai na tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩrĩa tũthomaga rũcinĩ. Ira tũraingĩrire na kiugo kĩa na mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi 82. Ũmũthĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩtũthomete Jeremia 32 na tũkarĩkia. Nĩtũrĩkĩtie kweli? Nĩtũrĩkĩtie 33 kweli? 32 kweli? Mũkũna? Twĩ haha ũguo kũrĩkĩrĩria-inĩ harĩa tũcokagĩra. Nĩndona hau nĩ ngwĩkaga atĩ Jeremia 32 na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 33 tũthiĩ na mbere. Nĩtũrĩkĩraga gakwĩro wega tondũ nĩ wega kũmenyerera na nĩ wega gũthiĩ na mbere. Na ndĩrakwĩrire gũtirĩ kiugo kĩrũĩtwo nakĩo ta gĩkĩ, gũtirĩ kiugo kĩhũranĩtwo nakĩo ta gĩkĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Arĩa Ngai witũ egũthagathaga maigue na manyite nĩ mekũigua na manyite. Arĩa Ngai witũ egũthagathaga matongorio nĩ kiugo gĩake nĩ amathagathagĩte, na nĩ wega kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe mega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩtũthomete ũhoro wa Jeremia 32 na tũgathoma ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na tũkĩigua nĩ wega kwandĩkanĩra ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda na nĩyo mwĩtaga agreement, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na ũkohĩgĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio. Nĩgetha nyingĩre Jeremia 33 ngwendaga gũcokera kuma kamũraini ga 36, Jeremia 32 36 ngũthomere wega nĩgetha ũthiĩ ũkĩririkanaga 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 nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre haha Jeremia 33 na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Twarĩ ihoya-inĩ rĩa Jeremia nĩguo ndĩrona George Kĩaria akiuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarĩ raini ya kaigana ihoya rĩa Jeremia. Taririkania andũ aya nĩgetha maririkane wega. Ngwenda njokere kuma hau 36 nĩgetha mũnyite na mũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, araria ũhoro wa itũũra rĩrĩ mwaragia ũhoro warĩo, mũkoiga atĩ nĩrĩneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩtharĩkĩire na hiũ cia njora, o na ũndũ wa ng'aragu na mũthiro. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, araria ũhoro wa itũũra rĩrĩ mwaragia ũhoro warĩo mũkoiga atĩ nĩrĩneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni na ũndũ wa ũrĩa arĩtharĩkĩire na hiũ cia njora, o na ũndũ wa ng'aragu na mũthiro. Verse 37, akoiga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa, o na mang'ũrĩka, o na mathũgũta manene mũno, ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndũme maikare kuo megangarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũratwarana. Laini ya 38, nao nĩmagatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao o na mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene o na ciana ciao iria igoka thutha wao. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa kamũraini ka 40. Na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra, ndige kũmeka maũndũ mega, na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra, nĩgetha matikanatigane na niĩ. 41, ĩĩ ti-itherũ nĩngekenagĩra nĩo ngĩmeka maũndũ mega, na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna, ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe, o na muoyo wakwa wothe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 42 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, o ta ũrĩa ndarehithirie ũũru ũyũ wothe ũkore andũ aya-rĩ, ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire. 43, nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ, o ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihoru, na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ o na ũmwe o na kana nyamũ, na atĩ nĩũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei. 44, andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia, na mandĩkanagĩre marũa ma ũgũri, na nĩmamacinagĩrĩre marũri mao, na metage aira a kũu bũrũri wa Benjamin, o na kũndũ kũingĩ ndere-inĩ cia Jerusalemu, o na matũũra-inĩ ma Juda, o na bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, o na bũrũri ũrĩa mũgũu, o na mwena wa gũthini, nĩ ũndũ nĩngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 32, na ũririkane na harĩa he handũ twathomire Jeremia 32 mũraini wa 15, nĩho ngwendaga gũcoka na thutha hani o hanini mũno, nĩgetha ngũririkanie ũndũ ndĩrenda gũkũririkania. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 15, nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, nyũmba o na mĩgũnda, o na mĩgũnda ya mĩthabibu itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanĩire nao, gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kwĩrathimĩrwo na mĩgũnda, gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kwĩrathimĩrwo na manyũmba, na tũtikũrathimwo na nyũmba cia ndoro. Tũkũrathimwo na nyũmba njake wega, tũkũrathimwo na mĩgũnda mĩnene na mĩthaka wega, tondũ icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Ũcio nĩ uge wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na mĩgũnda, twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na manyũmba, Twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na makari manene na indo cia bata, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na akorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, Ngai witũ arokũririkana na agwĩke wega. Na ndũkanaigue ũru nĩ mũndũ na angĩrathimwo na nyũmba ya mirioni 900, nĩ mũndũ na angĩrathimwo na nyũmba ya birioni, nĩ ciĩranĩro cia Ngai irahinga. Ndũkanaigue thĩna nĩ mũndũ na angĩrathimwo na ngari ya mirioni 40, ndũkanaigue thĩna. Ndũkanaigue thĩna nĩ mũndũ na angĩrathimwo na ki na ndege na meri, tondũ icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Kaĩ ũrenda ũtonga wa Ngai witũ ũthiĩ na ndũrĩrĩ? Kaĩ ũrenda ũtonga wa Ngai witũ ũthiĩ na Akalidei? Kaĩ wĩri kaĩ wendaga atĩa na Ngai ũyũ? Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũhoi wa mĩhianano, na ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũtunyani. Twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, na Ngai ũheanaga ũtonga mũnene, na Ngai ũrathimaga andũ ake, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũgocithagia andũ ake. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩtie Ngai ũgũtũhe nginya nguo cia magarũrĩra merĩ. Twĩtĩkĩtie Ngai nginya ũgũtũhe ona thuti cia goro mũno, iratũ cia goro mũno, gatani mũthemba ũrĩa mwega ũrathimĩirwo andũ a Ngai, ndũrathimĩirwo ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩremwo nĩ gwĩtia indo thoguo, tiga kũnyarara arĩa mahota gwĩtia. Ũngĩremwo nĩ gwĩtia thoguo nyũmba thaka, tiga kũnyarara ũrĩa wahota gwĩtia, na tiga kuga ahoyaga caitani. Andũ nĩ metĩkirie caitani kũrĩ Ngai. Andũ nĩ metĩkirie caitani kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Caitani ndarĩ hinya na ndarĩ indo ciake, ariũ na arĩ ithe witũ. Indo iria tũkoragwo nacio ikoragwo iheanĩirwo igũrũ, na indo citũ itigũthira na itikũinainio nĩ thĩ, na itikũinainio nginya ona nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ona kana arĩa tũciaranĩirwo nao, ona kana arĩa tũciarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Menya gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ũgĩe na mũgũnda mwega, ũgĩe na ploti njega, ũgĩe na nyũmba njega, na ũikare maica mega, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na hatirĩ handũ handĩkĩtwo caitani nĩ arĩrathimaga andũ ake. Caitani ndarĩ kĩrathimo akoragwo nakĩo. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo gitũ. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na ũtonga witũ. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na maũndũ manene marĩa tũigĩire, na nĩ tũkene gũkũ thĩ na tũkene kũrĩa matu-inĩ. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nginya ona thigari ciake rĩ, ndungata ciake ciarĩ nyingĩ, ciarĩ hakuhĩ 318, na nĩ mũndũ ũmwe arĩa mamũikaragia na arĩa mamũrangagĩra. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ arathimirwo na kĩrathimo kĩnene. O nginya hĩndĩ hakinyire akĩrutĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku, rĩrĩa endaga kũmũtunya mũka. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũiganagĩra na indo cia ũthamaki wa thĩ. Nĩ wega kũiganagĩra na kĩrĩa Ngai witũ akũhete, ũgatiga tamaa, ũkamenya atĩrĩrĩ, kametha gaka ndĩkarutĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ndige kũreherwo ga kĩgongona gĩa kũgocithia ndaimono. Nĩ nyamũkĩre gaka hetwo na thigino yakwa, nĩ nyamũkĩre gaka hetwo ka mĩnoga yakwa. Mwathani arogocwo. Nawe wona nĩ goka kametha gaka rĩ, tondũ nĩ kambatagĩrĩra ũguo na gagaikũrũkĩrĩra rĩ, tiga ũiru. Ũiru nĩ waku na nyũmba yaku, na nĩguo gũkũnina, tondũ ũiru nĩ gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ nĩ gũkorwo Jehova, ta thikĩrĩria wega, nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. To mĩgũnda o ũguo, nĩ mĩgũnda nginya ĩna mĩthabibũ, nĩ mĩgũnda nginya ĩna maũndũ manene, nĩ mĩgũnda nginya mĩthaka, ĩna ciĩruru, ĩna ithima cia maĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũteithia na akũhe ũguũrio. Tigaga kũhiũha kwaria. Ũtoĩ mũndũ ahoyaga mĩhianano, tiga kuga ahoyaga mĩhianano. Ũtoĩ mũndũ ambararagia Ngai wa igũrũ, uga ambararagia Ngai wa igũrũ, uga arathimĩtwo nĩ Ngai wa igũrũ, tondũ andũ nĩ mambararirie caitani mũno, andũ nĩ mambararirie ũhoi wa mĩhianano mũno, na wonekaga wagũra gakari ũkoneka tarĩ o ngathĩ ũrathiĩ ũkĩhaicaga ya ũhoi wa mĩhianano. Nũ wakwĩra gwa caitani gwĩ kĩndũ kũrĩ? Nũ wakwĩra kwa ndamathia gwĩ kĩndũ kũrĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ nĩ monaga ũkũiya, andũ nĩ monaga ũkũiya, andũ nĩ monaga ũkũiya? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ irathimo cia Ngai genuine, Nĩ kũrĩ maũndũ genuine na nĩ gũconoka andũ marĩconoka, nĩ kũmaka andũ marĩmaka, makorete andũ arĩa meciragia ta matoĩ Ngai nĩo moĩ Ngai mũno, makorete andũ arĩa meciragia ta matakinyagĩra Ngai nĩo makinyagĩra Ngai mũno. Na tũkinyagĩra Ngai na kĩ? Tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya ihoya, tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya kũmwĩnyihĩria, tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya kũmwambararia, tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya kuga nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe na gwĩtĩkia. Niĩ ndiĩtĩkĩtie na nĩ ngũgwĩtĩkĩria atĩ gwĩ kĩndũ gĩa thĩ ĩno Ngai atangĩkũhe. Ndiĩtĩkĩtie. Nĩ njũĩ ona ũtonga waku Ngai witũ ndekũreka ũthame moko-inĩ maku, ndekũreka ũthire. Ona wathinĩkanio tiga kũmaka, ona werwo nĩ andũ anyu atĩa tiga kũmaka. Wagũra gakari nĩ thĩna, wakĩra mamu wanyu nĩ thĩna, nĩ marahoire caitani arĩa. Tigai rĩu kũguoyohio nĩ mĩgambo ĩyo nĩ ya ndaimono, ĩyo nĩ mĩgambo ya ndamathia. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai, nĩ ciĩranĩro cia Baba, nĩ ciĩranĩro cia Ithe wa muoyo, nĩ ciĩranĩro cia Jehova Jire. Ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Jehova Jire kuma kanua-inĩ ka mũnabii wĩtagwo Jeremia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na gĩkĩ kĩĩranĩro nĩ ngũgĩkĩra hinya ũtũũro-inĩ wakwa. Rĩu ũgũtũũra ũimbĩte, ũgũtũũra ũnegenete, ũgũtũũra ũiguĩte ruo, na nĩ gwĩcirĩria wĩciragĩria. Na kĩrĩa wĩciragia nĩ kĩrĩagwo nĩkĩo njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Kĩrĩa wĩciragia nĩ kĩrarĩo nĩkĩo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa. Na ndũbatiĩ kũnjũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩgongona kĩambĩrĩrie. Nĩ gũka wokire ũgĩkora wĩra mwambĩrĩrie. Na ndũhetwo wĩra wa gũkorwo wĩ treasurer wa mũndũ. Ndũhetwo wĩra wa gũkorwo ona wa secretary ndũrĩ waheo. Ona wa mũthuri wa mĩta ndũrĩ waheo. Iganĩra ũrĩa ũĩ. Na ũiganĩre na maũndũ maku. Akorwo nĩ wabĩrire mĩaka-inĩ yaku ya ũnyinyi, arĩa matabĩrĩte tigana nao. Mwathani arogocwo. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ tũrahingia na tũrahingĩrio. Na Ngai ndũgatigithĩrie gũtũrathima, na ndũgatũtigithĩrie gũtũrathima na manyũmba manene, ndũgatũtigithĩrie Mwathani gũtũrathima na ngari nene, ndũgatũtigithĩrie Mwathani tũhe indo tondũ nĩ tũciendete. O ũguo tũkwendete Mwathani, noguo twendete mĩgũnda, noguo twendete gũikara wega, o ũguo tũkwendete Ngai, tũgũtĩithagia tũrĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tũkũgocithagia tũrĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩ we hau ũkinyĩte ũkinyĩtio nĩ ngoma, we hau ũkinyĩtio ũkinyĩtio nĩ caitani, we hau ũkinyĩtio ũkinyĩtio nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩgetha wone arĩa angĩ nĩ mahoyaga ngoma rĩ, na nĩ mahoyaga mĩhianano rĩ, tiwe ũkĩmonetie, tiwe ũkĩmatwarĩtie ũhoi-inĩ wa caitani. Mũtigĩtũnganaga kuo ngwatanĩro. Andũ arĩa tũtũnganaga monthly prayers nĩ tũwaine. Andũ arĩa tũtũnganaga Theophilus Church nĩ tũwaine. Na ciana citũ itikũnyarirwo nĩ caitani. Athuri aitũ matikũnyarirwo nĩ ndaimono. Atumia aitũ matikũnyarirwo nĩ ndaimono. Aku makĩnyarirwo nĩ caitani. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa Ngai ũhingĩrie andũ aya arĩa megũkumĩrania ngoro nawe na arĩa megũtwarana hamwe nawe. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndũkanatwarane na andũ a ũiru. Na nĩ thengio Ngai nĩ gũthengeria andũ a ũiru. Tondũ mũndũ wa ũiru no agũcimbĩra irima ũtekũmenya. Ngai onawe arogũtigithũkania na andũ a ũiru. Ngai arogũtigithũkania na andũ a rũthũro. Ngai arogũtigithũkania na andũ a rũmena. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa mahunithagia. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa andũ arĩa mahunithagia. Bwana asifiwe sana. Tũtanathiathia Jeremia-inĩ nĩ tũgũthoma, nĩ ngwetha handũ tũgũthoma ũhoro wa andũ arĩa mahunithagia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mahunithia, ũgatũma wone andũ nĩ mambĩrĩria wega, nĩ makinya igũrũ handũ nĩ maharũrũka, na makagĩa na ũira wa ihumo ciao atĩ nĩ ihunithagia. Ithuĩ kĩgongona gitũ gĩtikũhunithia. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũharũrũkia arĩa marĩ igũrũ. Kĩgongona gĩkĩ no gũthiĩ gĩgũthiĩ kĩambatĩrĩtie andũ a Ngai. No gũthiĩ gĩgũthiĩ gĩtũgĩrĩtie andũ a Ngai arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, matikũharũrũka akorwo nĩ a kĩgongona gĩkĩ kũna. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire. Na rĩrĩ, please, ndagũthaitha wakorwo wĩna kaploti kamwe, etha ũrĩa ũkuongerera kangĩ. Akorwo wĩna kanyũmba kamwe, etha ũrĩa ũkuongerera kangĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo wĩna tũgombe twĩrĩ, etha ũrĩa tũkũhinga tũna. Na ndũgetigĩre kwĩrwo ũrĩa ũkwĩrwo, ndũgetigĩre gũcambio ũrĩa ũgũcambio. Ndũgetigĩre rĩu ona iria atĩ wĩragwo atĩ iria wendagia na mĩthaiga, atĩ wĩragwo atĩ ũrĩmaga marigũ ma mĩthaiga, atĩ wĩragwo atĩ ũrĩma. Tiga kũmaka na ũtige gwĩtigĩra. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene indo. Niĩ Ngai ũrĩa na acio mwathani moigaga andũ arĩa angĩ mahoyaga mĩhianano, indo iria menacio matunye nĩ tondũ nĩ ciaku. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Matigĩkũĩ Ngai, matigĩkũĩ mwathani, matimenyaga Ngai wao nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraririe na mũtumia ũmwe arĩrĩte mũno, akĩnjĩra aragũrĩire mamu wao kanyũmba na aremi kamũgũnda na aramwakĩra na aramũigĩra kagombe na kabũri, akoragwo anjĩire akoragwo Bahrain, no atĩ acambĩtio mũno. Aranjĩrire, Bishop, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ, ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Kũrĩa ndutaga wĩra nĩ ndĩhagwo wega. Niĩ ndĩhagwo 70,000 o mweri, na 70,000 ici ndĩhagwo rĩ, nĩ hotaga kwĩbanga nacio tondũ ndirarĩha nyũmba, ndiragũra irio. Mwathani arogocwo. Ũguo ngagũra kamũgũnda ngakĩra mami witũ. Na rĩu rĩrĩa ndĩrainũkire ndĩraiguire maũndũ itarĩ ndaigua. Mwathani arogocwo. Aranjũria kagũthiaga atĩa, ndĩramwĩra tiga kũmaka, towe wiki, towe wiki. Acio nĩ andũ matarĩ na wĩra wa kũruta. Na andũ arĩa moigaga andũ nĩ arogi na mahoya mĩhianano, ũmenye nĩ warogi na nĩ wahoia mĩhianano. Mageragia kwĩgita nawe, mageragia kwĩhitha nawe, nĩ ta gĩtingĩ gĩa thitima gĩtithamaga harĩa kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona wahota kũgũra kamũgũnda kau kanyitaine, ũnyitithanĩrie mamu wanyu mũgũrĩre. Ndĩramwĩrire kwanja rĩu ũbatiĩ kũruta wĩra na kĩo mũno wongongerere maũndũ, tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Wĩra wa kĩrathimo, Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Mũrenda andũ marathimwo maikare atĩa? Kamũrenda andũ marathimwo matũre kwanyu mamũinamagĩrĩra? Kamũrenda andũ marathimwo matũre rũkũngũ-inĩ? Andũ nĩ marathimwo moime rũkũngũ-inĩ tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, iheo cianyu nĩ ikũmũruta riri-inĩ ũyũ ikamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ niĩ nĩ njetereire riri-inĩ ũyũ, nĩ njiganĩire. Ngai nĩ njetereire kuona riri-inĩ ũrĩa ũngĩ ũrorete kũndwara, na ũyũ ndorete kũrĩkia kĩgeranio kĩaguo, nĩ njetereire kuona. Ũguo hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai ekaga, muone ũrĩa mũthamaki ekaga, tondũ ciĩranĩro ici ciake nĩ nginya ingĩhinga. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ, itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Kanjĩrĩ kanjĩ kathomaga ibuku rĩrĩkũ? Angĩkorwo nĩ rĩrĩ thomaga, Ngai nĩ ekũhingia kiugo gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ rĩrĩ thomaga, Ngai nĩ ekũhingĩria mũgambo ũyũ wake. Angĩkorwo thomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, onawe Ngai nĩ egũkũhingĩria mũgambo ũyũ. Ngai nĩ egũkũhingĩria kiugo gĩake. Ngai nĩ egũkũhingĩria, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũthĩna, we ndũgũthĩna. Bwana asifiwe sana. We moko maku matikũhunithia, na rĩu nĩrĩo rĩtũrĩte rĩ ihoya ritũ, atĩ Ngai ndũkahunithie moko maya maitũ. Rathima wĩra wa moko maitũ, ndũkareke moko maya maitũ maharaganie, ndũkareke mahurunje. Githĩ ndwanaigua tũkĩhoya ihoya rĩu? Kawendaga indo ciacokanĩrĩrio twĩke atĩa? Tũkũigĩre ũke woe? Ĩhĩ, nĩ tũrutithie wĩra, tũkagũra mĩgũnda, tũgaka nyũmba, tũkagũra ngari, tondũ moko maitũ matinahunithia, moko maitũ matinaharagania, moko maitũ matinahurunja. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai akũrathime ndũgũ yangu, Ngai akũrathime dada yangu. Usiwe na uoga na ndũgetigĩre thĩ ũrĩa ĩraria, tondũ thĩ ĩngĩaga kwaria mũtingĩmenya ndaimono ciĩkuo. Nĩ wega thĩ ĩno ĩgateta, ũkamenyaga mũndũ nĩ wa mwena ũrĩkũ, na ũkamenyaga mũndũ arũngiĩ atĩa na arũgamĩte atĩa. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria kwĩbanga ũrĩa rĩu ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, tondũ moko maku matirahunithia. Ambĩrĩria kwĩra moko maku, na rĩu ndĩrenda ũhe nyũmba cia rental, ndĩrenda ũhe flat. Ĩni ndũkahunithie, ndambĩrĩria gwaka, na ti gwakwo ikarũgama, nĩ gwakwo ikarĩka na igathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo, tondũ moko ma Ngai matihunithagia, moko ma andũ a Ngai matihunithagia. Ta rora moko ma Jakubu, anengeragwo tũbũri hau nĩ mama we Laban, mũndũ wa kĩũnũhu, mama mũru, mama mũici, mama mũtunyani. Wewe wĩ mũru ona kwĩ Jakubu we. Menyerera mũno. Ngai arathiĩ akamũhe ũgĩ akamũtua kamũkengecwa ta gaka, agakonora ũguo, agakonora ũguo. Na tene rĩrĩa twathiaga kũrĩithia nĩ ririkana nĩ tuonoraga tũmĩtĩ ũguo. Akoneka maũndũ maingĩ andũ mekaga makoragwo marĩ Bibilia. Mwathani arogocwo. Angĩigĩra mbũri ciake ciatagarara, igathakara na igaciara mahatha. Mwathani arogocwo. Tondũ moko ma Jakubu ti ma kũhunithia. Moko ma Jakubu nĩ ma gũciarithia. No thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiru. Roho ũrĩa warahũkĩte mũno nĩ wa Kaini. Roho ũrĩa warahũkĩte mũno nĩ wa macindano ma ũtonga. Na korwo ũrĩa tũcindanaga na ũtonga, na ũrĩa tũcindanaga na indo iria twĩ nacio, na ũrĩa tuonanagia indo iria twĩ nacio, nĩguo tuonanagia mĩoyo ĩrĩa ĩhonokete, na ĩrĩa tũhunjĩirie, na ĩkoima kwa ngoma, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gitũ. Ngai arathime atungatĩri arĩa othe mahunjagia na ma na roho. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ, na Ngai arathime andũ a kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na matikũrĩra, na moko manyu matikũhunithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Moko manyu matikũhurunja, moko makwa matikũhunithia na matikũhurunja, moko makwa matigũthatia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ũguo nĩguo maroiga. Nĩ maandĩko ma Ngai maroiga ũguo. Na kanitha wa Ngai ta rekei ndĩmwĩre, ndũkoragwo wĩ mũnene ũrĩa andũ meciragia. Ndiũĩ mũrĩmenyaga atĩa na ndiũĩ mũrĩmenyaga atĩa kanitha wa Ngai. Na nĩ ũkagĩrĩrwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ worotagwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Menya ũrokĩrĩrwo nĩ tondũ wa matua maku marĩa ũtuĩte ma kũrũgama. Ũrorotwo nĩ tondũ nĩ ũroneka wĩna kĩndũ. Ndũngĩhũrwo na mahiga hatarĩ kĩndũ kĩragũithio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũtĩ ũikagĩrio mahiga ũtarĩ na matunda. Ona akorwo ndũrĩ matunda rĩ, nyoni iria ciũmbĩte ho no ihũragwo no ihĩĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai arotua moko maku matheru. Moko maku matikũhunithia mĩgũnda-inĩ. Na to mĩgũnda tu, mĩgũnda ya mĩthabibũ. Moko maku matikũhunithia na matigũthatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko maku matikũharagania. Ndũgetĩkĩre moko makũharagania. Moko maku matikũharagania. Moko maku nĩ magũcokanĩrĩria. Rekei tũkorwo na tũrĩ atatũ tũgũtua matua mega na marũmu. Ona arutwo a Jesu Kristo matiathiaga marĩ aingĩ, mathiaga erĩ erĩ. Na marutaga wĩra thĩ ĩkainaina, athamaki makainaina, atongoria makanitha makainaina. Bwana asifiwe sana. Niĩ mbataraga ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mbataraga ũingĩ wa ũthingu na ũtheru. Mbataraga ũingĩ wa mũgambo wa Ngai. Gũthikĩrĩria Ngai, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, gũthikĩrĩria uge wa Ngai, gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arondeithia. Na Ngai mwathani ũnyongerere mĩgũnda ma. No ngĩhe mũgũnda ta rĩu maĩka 500 ona gũkũ Kiambu. Niĩ baba no ngũũmenyerera. Niĩ ngũũmenyerera mũgũnda ũcio wahe. Tondũ na waheo kaploti no kũrario rĩ. Mwathani Ngai ona wahe maĩka rĩ. No ngakena tondũ no gũgakĩario. Nĩ wona kaploti kau gaku ũguo kaneganagĩrwo. Gakĩragwo hoyaga caitani. Ĩtia ĩka rĩu. Mwathani Ngai rĩu ndakũhoya. Ũhe ona ĩka 10, ũhe ona ĩka 5. Na to ĩka tu, ĩka thaka ciĩna mĩtĩ mĩthaka, ciĩna maũndũ mathaka. To mũgũnda tu, mĩgũnda ya mĩthabibũ. Angĩkorwo kaploti ka 40 by 80 no kũrerwo nĩ caitani rĩ. Angĩkorwo kaploti ka 50 by 100 no kũrerwo nĩ caitani rĩ. Angĩkorwo kanuthu ĩka no kũrerwo nĩ caitani rĩ. Hallelujah. Rekei tuge nĩ Ngai. Ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga. Na matukũ-inĩ maya nĩ ma andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Matukũ-inĩ maya nĩ ma andũ a Ngai. Ndũkamake. Ona mwerwo nĩ robbery with violence. What is that? Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũtica mũndũ. Ũgirie wage kũhunjia nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio. Kawe wĩ guoya atĩa? Niĩ ngirĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ. Katarĩ irĩkũ? Kore cia nĩ kĩhiga gĩkũgwa atĩ kũmakio kũmakio nĩ kĩhiga kiumĩte igũrũ gĩkagwa. Nĩ kiugo gĩkũgwa kiumĩte kanua-inĩ ka mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tigai kũguoyohio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga tũrĩ ega, Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga. Ũguo tũrĩ ehia, tunĩte maathani mothe ma Ngai, gũtirĩ njĩra tũragerera ĩkagocithia Ngai. No kwĩ Ngai twendete ona tũtarĩ ega, kwĩ Ngai nyendete ona itarĩ na ũgima, itarĩ ũgima-inĩ, kwĩ Ngai nyendete ona ndĩrĩ ona wathe wakwa. Haleluya. Mũndũ ndoragio lifestyle yake, mũndũ oragio. Bwana asifiwe sana. Lifestyle yaku ihana atia? Niĩ nyende hobby yaku nĩkĩ? Nĩ gũthoma Bible, nĩ gũ travel, nĩ kũhũra mũbira, nĩ gũthaka. Niĩ hobby yakwa nĩ kwenda Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Lifestyle yakwa nĩ ũguo twĩ nawe haha, tũkĩaranĩria mũgambo wa Ngai, tũkĩaranĩria kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo, noguo nĩguo. Na Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake, maũndũ marĩa ekaga niĩ ndirĩ ndona ta macio, na ndikona, na matigakĩra. Matigakĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ thĩ. Ũguo tiga kũigua wĩna thĩna, arahũka. Atĩ rĩu ndũgwĩkĩra gathuti kega ũkĩinũka kwanyu, ndũkerwo nĩ ũragarũrũkire. Atĩ rĩu ndũgwĩkĩra gakuo kega, ndũgũthiĩ na gakari kega ũkĩinũka kwanyu, ndũkae kũrogwo. We ona nĩwe mũrogi mũnene. Ndũbatiĩ kwaga gũtĩithia Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ndũbatiĩ kwaga gũtĩithia Ngai ũrĩa ũgũthurĩte. Ndũbatiĩ kwaga gũtĩithia Ngai ũrĩa ũkwambararithĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ andũ mekuga atĩ niĩ ndikoragwo na kiugo kĩu thĩinĩ wakwa, atĩ watu watasema ũũ. Andũ moigaga ũrĩa marenda, na mũndũ aragia kiugo kĩrĩa gĩ kanua-inĩ na kĩrĩa kĩroima ngoro, ũkamenya ngoro ya mũndũ ĩtariĩ atĩa. He kiugo nderirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe arĩ Saudia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmenyete na nĩ tũhĩgĩte, nĩ tũmenyete na nĩ tũhĩgĩte. No ithuĩ, niĩ hakwa ndingĩcenjio meciria nĩ mũndũ, kana nĩ kũũru kana nĩ kwega. Gũkũ kwa Jesu witũ niĩ ndikuma, gũkũ kũrainwo Jesu na ngaiganĩra niĩ ndikuma. Haleluya. Ũguo Ngai witũ akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ akũririkane mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ta reke tũthame thĩinĩ wa kamũraini kau rĩ, thĩinĩ wa Jeremia 32:15. Nĩ kiugo gĩkenagia ngoro yakwa mũno. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ tũtanathama hau. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Kaĩ irarathimirwo, githĩ tiwe ũrarathimirwo indo ici? Ndũgĩtige gũkĩmaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 20. Aca, ke tũcoke hanini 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 hanini, tũcoke kamũraini ga 17 na 18, ngũririkanie maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mamwe mamo thĩinĩ wa Jeremia 32, na ndĩrahutia maũndũ marĩa mena hinya. Ta thikĩrĩria line ya 17. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire thĩ na igũrũ, na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku. We-rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgitĩra hinya. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgitĩra hinya? We Jehova, ta menyithia atĩrĩrĩ, Ithe wa kĩgongona, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũrema? We Jehova, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgitĩra hinya? Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa marĩ a Ngai maguoyohio na makaguoyoha? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgitĩra hinya? We Mũrungu mwene thayũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgitĩra hinya? We Ngai mwene ũhoti, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgitĩra hinya? We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ta njĩra, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgitĩra Jehova hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩtĩra Ngai hinya? Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ ũĩ Ngai gũkũrathima na furati na nyũmba nyingĩ gũtirabatarania mũrũ wa Ngai acoke mũtharaba-inĩ. Nĩ athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana. Ngai gũkũrathima na mũgũnda, Ngai gũkũrathima na indo cia mũhuro wa riũa, gũtirabatarania Jesu ambwo rĩngĩ. Nĩ ambirwo na akĩriũka mũthenya wa gatatũ. Na tuindo tũrĩa wonaga andũ menatuo kambĩrĩria kũnegena, menya nĩ peanuts, nĩ tuindo tũnini mũno maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩwe mwene thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkĩgĩtĩra Ngai hinya igũrũ rĩa Ngai gũkũrathima? Ngai ũyũ nĩ egũtũrathima ariũ na ithe witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we, tũkũgoca Ngai ũrĩa we, tũgũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ndũkamakio nĩ mbara ona cia gũthiũrũrũkĩria. Ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ona wa kũgĩtĩra hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene kũrĩ we Jehova? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai wa igũrũ? Githĩ tiwe wombire thĩ na igũrũ? Githĩ tiwe wombire thĩ ĩno? Githĩ tiwe mwene igũrũ? Githĩ tiwe wombire thĩ ĩno na igũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũgĩtĩra hinya igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩhotekeka maitho-inĩ ma Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩhotekeka wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩhotekeka? Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũtungatĩri ũmwe watũrehagĩra irio, ti hĩndĩ twarutio na mũtumia ũyũ wakwa, atũrehera mũtu o Tuesday, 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 mũtu, mbembe, kĩ, thamaki, indo ciothe, na acirehage agaciga kanitha-inĩ. Ngĩra mũtumia wakwa, mũndũ ũyũ ngoro yake ndĩkoragwo ĩ theru na ndĩkoragwo na meciria mega, na nĩ tũkũmũ invite supper rĩmwe kũrĩa Membure. Agĩkena mũno. Andũ aingĩ mendaga gũkuhĩrĩria mone ũrĩa ũikaraga, mamenye ũrĩa megũkũrutia. Na ũndũ ũcio no wonekanire itũra rĩa Kawangware. Na itũra rĩa Kawangware kĩgongona kĩrĩ o kuo, tiga kũmaka. Inegene nĩ rĩaku wĩ wiki, na ũrimũ nĩ waku wĩ wiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩa acerire mũciĩ kũu Membure, hĩndĩ ĩyo tũtiakĩambĩrĩirie studio kuo, aroragwo ũũ, gũkũ nĩkuo kwanyu? Haiya, orire kanitha Sunday ĩyo yarũmĩrĩire, tondũ andũ aingĩ makwendaga wĩna thĩna. Ti Kawangware ningĩ mũtumia ũngĩ, tondũ ithuĩ twĩhũthĩra yakuga tuoka na tukutuku, tuoka na kĩ, tuokaga tũgagĩtiga ngari handũ haraihu mũno. Akĩnjĩra na rĩu nĩngũkũhoera Ngai, mũtumia ũcio. Niĩ hoyagĩra ahunjia magatonga, hoyagĩra ahunjia makagĩa na nyũmba, makagĩa na makari, niĩ ngatigwo hau. Ngĩmenya ndinoka ũhoere ngĩe na nyũmba, ona ndinoka ũhoere ngĩe mĩgũnda Kawangware, ndĩna indo iria Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩharĩrĩria thabarĩ ya andũ a Kawangware, ngĩmera ũkai mũmenye mũciĩ, mũmenye kũrĩa mũhunjia wanyu oimaga. Na kĩarĩ kiumia gĩa kana magĩũka. Andũ matikwendagĩra maũndũ mega. Nake akĩũra kanitha. Tondũ ici akĩrĩ ngoma theri, ici nĩ ndaimono theri. Andũ mamenyerithio kũhunjĩrio nĩ ahunjia thĩni. Ahunjia mũtigũthĩna na tũtigũthĩna. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo Kawangware Ngai nĩ andeithagia na ngahota kũrĩha nyũmba ĩyo 200, 200,000 per month. Na nginya hĩndĩ ya corona mĩaka ĩyo ĩrĩ, kanitha ũcio ũhingĩtwo. Mĩeri ĩrĩa yothe yahingirwo, niĩ ndiathire kuga ndinandinĩrio kĩgongona kĩa Ngai. Mwene anjũririe, nĩ ũkũhota kũrĩha mbeca ici? Ngĩmwĩra ti niĩ ndĩhaga, nĩ Ngai. Na ndũkaigue wĩna thĩna, nitalipa yote. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra. Ndũgecirie ndĩrambĩrĩirie kwĩhumba gacati ka white ira rĩrĩa ũranjoinire Theophilus. Ndũnjũĩ mbere ĩyo, ona rĩu ndũrĩ ũramenya nĩ ũkũmenya. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na nĩ tondũ wa kũmenya Ngai mwene hinya wothe, na tondũ wa kũmenya Ngai mwene ũhoti, niĩ njũĩ indo ciothe nĩ cia Ngai. Onawe tiga guoya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkũmenya atige ngwatanĩro yaku, atige thiritũ nawe, tondũ ndakwendagĩra maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoko gũkũ kwa Ngai gũtambũrũkĩte thĩ yothe. Na ũngĩgũtaũkwo, wanĩrĩrie kĩrĩa Ngai witũ anyitĩte, ũgũthiĩ level ĩ kũraihu mũno. Tondũ ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra andũ ona matiũĩ kũrora. Andũ ona matiũĩ kũrora. Tondũ korwo andũ nĩ moĩ kũrora, nĩ mangĩarorire, nĩ mangĩroranagia mbica cianyu mũkĩambĩrĩria online na rĩu mone mĩhumbĩre ndĩcenjagia. To mwĩhumbĩre nĩ waragia mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Andũ aingĩ nĩ mandũmĩire message gũkũ ũrĩa macinũrĩtwo, ũrĩa merĩtwo, tiga kũmaka, ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe tũratũnganire na mũndũ warĩ my boss thĩinĩ wa Terrapool Sacco Cooperative. Tũratũngana na mũndũ warĩ gĩtonga gĩakwa. Aranjũria atĩ John, ndũrĩ watiga gwĩthamba? Ndamwĩra rĩu ndĩragĩtiga gwĩthamba ndigũkĩnungĩrĩra andũ gĩko. Ũndũ ũyũ warĩ thĩinĩ waku mũno. Arĩ gĩtonga gĩakwa kĩnene mũno. Arĩ one of the directors. Na nĩ niĩ anjĩraga ndĩmũtware kũrĩa ngũraga nguo. Na ngĩmũtwara. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ roho wa kũnũha. Na nĩ mũkalenjin. Ndarĩ roho wa kũnũha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makwandimayaga hatarĩ na ũndũ ũngĩ matitikanĩtie. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thĩna na kĩrathimo kĩu gĩaku. Nũ ũgũtuĩte mũrori wa nyũmba ya Jehova? Nũ ũgũtuĩte? Rangĩra ũhonokio waku. Tigana na wene. Andũ aingĩ marangĩraga ũhonokio wene. Matirangĩraga ũhonokio wao. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mamanĩjaga makanitha mene. No mũciĩ gwake ndamanĩjĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ mamanĩjaga mĩciĩ yene. Nĩ ũkũigua mũndũ akĩmanage kwa your brother, no gwake gũtigwĩkaga. Ngai ũyũ arogũteithia na ũmenye kĩrathimo gĩothe kiumaga harĩ Ngai. Take tũthome kamũraini ka 18. Ta thikĩrĩria ũigue na ũnjĩre kana ũrĩ nĩ twathomire ũhoro ũyũ, nĩ kũ highlight ndĩra highlight. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao, o ithũri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova nĩwe, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai aiguagĩra tha-rĩ, aiguagĩra tha akameka atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga muone kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no kũhonio? Kaĩ mũtamenyaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, ĩĩ kũrĩ mekũhonio, kũrĩ megũtongio, kũrĩ mekwambarario, o gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, kũrĩ mekwambarario na kũrĩ megũtongio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, Ngai agagwĩkĩra atĩa? Ngai agwĩkĩire atĩa mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Tondũ nĩ ekũiguĩra andũ ngiri na ngiri tha-rĩ, kũrĩ mekũrutwo rũkũngũ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa kũrutwo rũkũngũ-inĩ. Ũguo nĩ ngwĩikia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, na Ngai ndatigĩte kũnjiguĩrĩra tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri rĩ, we ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai agagwĩkĩra atĩa? Nĩ kũrĩ mahonetio, nĩ kũrĩ marathimĩirwo ciana. Gatagatĩ-inĩ kwa andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha. Tiga kwenda kũninithia rũciaro rwaku nĩ tondũ wa roho wa ũiru, tondũ kũrĩ na andũ Ngai aiguĩrĩire tha na ndwendete Ngai. Korwo nĩ wendete Ngai na nĩ ũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũngĩtaũkagwo nĩ mawĩko make. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha ĩ, Ngai ũyũ agwĩkĩire atĩa? Ngai nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩ akũhete thayũ, Ngai nĩ akũhete gĩkeno gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, Ngai nĩ agũtoranĩirie, Ngai nĩ akũhotanĩire, Ngai nĩ akũgitĩrĩte. Niĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri rĩ, arĩa mekũnegena Mwathani nengera irathimo ciao, nĩ ndĩciamũkĩrĩte. Arĩa mategũtaũkwo nĩ tha ciaku na nĩ hinya waku. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wao ndũgacokio thito, ũigĩrĩre metha-inĩ ĩno. Hinya wao ndũgacokio thito, tha ciao itigacokio thito. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Haya, ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, na nĩwe ũrutaga mawĩra ma hinya, na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, o marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hey, kiugo kĩu nĩ kĩega. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, tondũ kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo tũkoragwo nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo gĩko, ũrutani ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa Roho Mũtheru. Kiugo kĩrĩa twaragia nĩ kĩa Roho Mũtheru. Tũtirutanaga ũrutani wa ndini, na niĩ ndirutaga andũ mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha, doctrines cia kanitha niĩ ndikoragwo nacio. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa ũheani ũyũ wa kĩrĩra rĩ, Ngai akaruta, Ngai nĩ arekaga tũrute mawĩra ma hinya. Na Ngai nĩ aikaraga aracũrĩirie mĩthiĩre itũ maitho ũguo. Ũcio nĩ gĩthirĩ, Nĩ arutana ũmũthĩ na rũciũ ĩ payslip yake ĩno. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ. Niĩ njũĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ. Njũĩ Ngai wambararagia andũ. Agaikara arũthĩrĩirie ũguo, aracũrĩirie andũ ake maitho, akamenya ũcio nĩ ehokeka, ũcio nĩ ambatĩra. Ngai akambĩrĩria gũgũkũmĩra ciana angĩ. Ngai akambĩrĩria kweheria ũthata thĩinĩ waku. Waigithia ngũkũ cia matumbĩ, ikarekia matumbĩ na magathiĩ mothe. Ũthata ũgathengio thĩinĩ waku. Ũthata ndũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, nĩ ũkoragwo kinya ũrĩmi-inĩ. Na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ moigaga ndĩraigire ngũkũ irahoma ciothe. Ndĩraigire ngũkũ ciothe irarĩo nĩ kũhurutwo. Na ta reke ngwĩre, irio nĩ ikũritũha. Nyama nĩ ikũritũha. Cia ngũkũ, cia ng'ombe, cia mbũri. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩrĩre ĩno na mĩnyuĩre ĩno nĩ ĩtũmĩte andũ mariganĩrwo nĩ Ngai. Haleluya. Atĩ ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha, ta thikĩrĩria haha, ũhe mũndũ o mũndũ, ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, o marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Angĩkorwo ciĩko ciaku nĩ njega-rĩ, maũndũ marĩa Ngai arakwĩhokera nĩ manene. Angĩkorwo mĩthiĩre yaku Ngai nĩ amĩkeneire-rĩ, Ngai ũyũ ndangĩkũrĩra ng'ũũrũ. Ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na amina, na nĩ acihingagia, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tiga kũmaka na tiga kũguoyoha. Tiga kũũrwo nĩ hinya. Tiga kuga ndũgwaka kaploti kau atĩ ndũkerwo hoyaga ndamathia. Thiĩ wake. Ũrenda mere ũ nĩgetha nawe ũgĩe na hinya wa kũrũgama. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrendwo ũrũgame wega. Hey, atĩ we nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. Ũyũ mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Gatũrũme gegũthĩnjwo. Mwene ũhoti. Ũyũ wainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24. Ũyũ wainamĩrĩirwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Ũyũ wagegirie Johana akĩmethũra tũtembe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ thũmbĩ irutagwo magaturia maru magaturumithia mothiũ ta mao thĩ makoiga gũthera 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 wĩ mũtheru. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Gũthera wĩ mũtheru Mwathani. Gũthera wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ. Ũyũ wambararagio thĩ ĩno yothe. Ũyũ ũgocagwo thĩ ĩno yothe. Ũyũ wĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Atĩ igũrũ rĩothe Caitani aharũrũkio thĩ. Rĩoigire ũiĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ. Kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio. Makiuga ĩ nĩguo. No nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Niĩ ndĩ na ũira kwĩ Ngai ũrathimanaga. Na ũira ũcio wakwa nĩ ũgũtoria Caitani. Ona ũtonga wanyu ũngĩrutĩrwo magongona ma kũninwo ndwĩthira. Ona ũtonga wakwa ũngĩrutĩrwo magongona ma kũninwo ndwĩthira. Indo ciaku ona ingĩthiũrũrũkwo mũthenya na ũtukũ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ona mangĩcioha itingĩoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ ndĩ na ũira nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Onawe gĩa na ũira hau ũkinyĩte ũkinyĩtio nĩ Ngai. Nĩgetha tũtorie ndamathia. Atĩ nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũrĩtoragia Caitani na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Na thakame ya gatũrũme noyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, noyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani, na nowe mũcukani, nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene. Arotorio nĩ hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme, ũrotorio biũ ndamathia nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme, ũrotorio biũ we ũraganaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru, we wambanĩrĩirie na Kaini, roho wa ũiru. Igongona rĩake rĩaregwo, marenge marĩa mabuthu na meroni iria buthu iria ndeme nĩ ciarutaga magongona, Ngai akĩnyarara igongona rĩake. Ngai we wetĩkĩra magongona maitũ, thiĩ na mbere na gũtũrathima na ũtwambararie tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka mbere ya Ngai, menya nĩ ũkũgĩa na ũira igũrũ rĩa kanua gaku nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Na ndũrĩrĩ no ikũnegena, Akalidei no mekũnegena, na tiwe wa mbere kũnegenerwo. Ndagũthomeire ibuku ngĩkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Miriamu moririe Ngai, kaĩ Musa tarĩ we waragĩrio nĩ Ngai, karĩ we waragĩrio nĩ Ngai, na nĩ mwarĩ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Njatũka ĩno ya mahinda mũgwanja, matukũ mũgwanja ĩkĩgĩa Mariamu atarĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, na Musa ndarũgamirie igongona ona rĩrĩkũ, ndarũgamirie wĩra nĩ tondũ wa Mariamu, Miriamu. Bwana asifiwe sana. Ona wanyararwo nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, ndũkarũgamie ũtungata, ndũkarũgamie wĩra wa Ngai. Ona mangĩehũka marore mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, ndũgacenjie direction, tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, we nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri, ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ, ona ũmũthĩ. Haiya, ona ndagĩka-inĩ ĩno Ngai ringa kĩama, ndĩrirĩirie maũndũ manene, nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Agĩka maũndũ ma gũtũma we agĩe igweta, agĩka maũndũ ma kũgania ma gũtũma amenyekane. Ona rĩu no egwĩka maũndũ ma gũtũma amenyekane igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, no ekwĩgocithia nani, na rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtũũra ho thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtũũra ho thĩinĩ wakwa, tondũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, na ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Tiwe nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri, ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ. Nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ningĩ ũkĩruta andũ aku bũrũri wa Misiri na ũndũ wa kũringa ciama ona kuonania morirũ ona ũndũ wa guoko kwĩ hinya o kũrĩa ũgũtambũrũkĩtie ona ũndũ wa maũndũ manene ma kũguoyohania. Ĩ Ngai no eke kĩũndũ kĩguoyohia andũ. Ngai ũyũ ekaga maũndũ manene ma kũguoyohania. Ndũkoime njĩra-inĩ ya Ngai. Njĩra-inĩ ici ingĩ ciĩna mathaga ma kũgemereria, njĩra-inĩ ici ingĩ ciĩna tũmaũa tũigĩtwo, no ĩno ĩigĩtwo kiugo mwena na mwena na mbere na thutha. Na arĩa mekũritũhĩrwo nĩ kiugo, Ngai nĩ kũmathengia kũmathengia. Ndũkae kũritũhĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũkae kũnyarara mũgambo wa Ngai, ndũkae kũnyarara hinya wa Ngai. Ngai ũcio no areka maũndũ manene ma kũguoyohania. Andũ makorania, ĩ nĩ gĩthiri ũrĩkũ? Hĩ, Ĩ nĩ Wanjirũ ũrĩkũ? Ĩ nĩ Kĩmani ũrĩkũ? Hĩĩ, ĩĩ nĩ atwĩre kũrĩa araruta mbeca. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire aragũrire rori ithatũ cia wĩra wake. Arerwo nĩ andũ a itũra ĩ nĩ ekuga kũrĩa araruta mbeca na kũrĩa araruta ngari ici. Ngari ciĩ kambuni yacio, thiĩ ũrore kũu ũrĩa irendio. Ona ndũgirĩtio kũinũka rĩu. Tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Ndamwĩrire tiga kũmaka mũtungatĩri, tiga kũmaka. Ndũkage gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ũmũthĩ ũyũ no kĩage kũreka Musa arekanie maathani, no no gĩtũme ume kĩgongona-inĩ ũthiĩ na magũrũ. Na ithuĩ ũririkane tũtihana ta Musa. Okorwo ndũrĩ wamenya niĩ ndihana Musa. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Ndihana Isiraeli rĩrĩa tene, nĩhetwo roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na acio matitũraga, a Jeremia matitũraga, a Paulo matitũraga, a Danieli matitũraga. Haleluya. Nĩ ithenya-inĩ ritũ kũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai. Ririkano na Petero nĩ akuire. Nginya ona Toma ũrĩa ũtetĩkagia atonete ndatũraga. Makuire tene acio ĩ. We nĩwe Toma wa ihinda rĩrĩ. Ngai arogũteithia. Nĩwona Danieli arĩa maikagia irima rĩa mĩrũthi na Shadraka na Meshaki na Abednego, acio mathire kengũririkanie matitũraga. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Shadraka wa ihinda rĩrĩ, na no ũkorwo ndũrĩ na Abednego, na no ũkorwo ndũrĩ na Shadraka. Ũkorwo wĩ Shadraka wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo wĩ Danieli wĩ wiki. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Tiga kũinainio nĩ kĩrĩndĩ. Tiga kũinainio nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩtũrĩte na ũiru, kĩrĩndĩ gĩtũrĩte na rũmena. Na ndũiguagĩrwo ũiru ũkĩenja gĩthima, ũiguagĩrwo ũiru wenja gĩthima na gĩatuthũka maĩ. Ona ũkambĩrĩria kwĩrwo nĩ arete na gĩthima kĩu nĩ gĩake. Ko ũtarona mũtumia Mũsamaria, gĩthima ti kĩao no ena mwĩtĩo. Ũkĩhana ithe witũ Jakubu rĩu we, rĩu we rĩu mũthuri wĩna slippers na tũratũ twa nyamũga. Rĩu ũkĩrĩ mũnene kũrĩ ithe witũ Jakubu, ũcio ĩyo akĩrĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na nĩ wambire gũkũrwo thĩinĩ wayo. Mũtumia ũcio atanakũrwo roho-inĩ wa ũmaraya, ambire gũkũrwo roho-inĩ wa mwĩtĩo. Andũ aingĩ marakũrwo mawaganu-inĩ no matiroima mwĩtĩo-inĩ. Be very careful. God bless you. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, na ndakwambararia tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigithũkanie na ahoi othe a mĩhianano, tũtigithũkanie na aruti othe a magongona ma Caitani. Ithuĩ tũrĩ arutĩre igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na ithuĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũtigwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma waganu, arĩa eki maũndũ ma wogogi icago rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo na no marĩhoha. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Mĩbango ĩngĩbangwo Jehova ya ũru mĩtharie no mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũndũ ũkũgacĩra ũtoimanĩte na kũrĩ we. Ithuĩ nĩ tũĩ indo citũ nĩwe ũciheanĩte. Athuri aya na atumia nĩwe ũmahete nyũmba na mĩgũnda. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene indo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ngai marĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũhoe twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai atũhotanĩra na Ngai atwĩtĩkĩria, nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na ihoya, tũkorwo twĩ ihoya-inĩ ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia kũrũgama na wĩra wake ũrũgame naguo, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩtwo mũrigo nĩ Ngai, ti gwĩkuithia, mũrigo wa gũkuithio nĩ Ngai, arĩa makuithĩtio mũrigo nĩ Ngai, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ kuma ũmũthĩ tũthiĩ thikũ iria Ngai egũtũhotithia. Nĩ ngũkwĩra, no tũthiĩ mathaa merĩ, no tũthiĩ thikũ igĩrĩ, no tũthiĩ thikũ ithatũ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Tũhoere kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũhoere kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tũhoere wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgooce Jehova. Goocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithĩrio, manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũũ. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ndoiga nĩwoyanaga ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ kahumba na riri wakorire ruo-inĩ Ngai ndũndigire ngĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto nĩanjirĩrio ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra kana haragana wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarirĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoya ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra mũtirima wa ma wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Rĩmwe ndĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra Maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Aefeso 4:11 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo Theophilus Church ĩ haha ĩgwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor Ruth wa Theophilus Church Nanyuki, itũũra rĩa Rikiĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai. Ndĩrenda kũmwĩtĩra igongona-inĩ rĩakwa rĩa ordination rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Rikiĩ mweri wa kanana tarĩki 10. Na mbere ĩyo rĩ, nĩ tũgakorwo na open airs iria cigathiĩ na mbere Thursday na Friday. Theophilus Church Rikiĩ ĩ mwena ũrĩkũ? Wakinya Nanyuki stage, oya boda boda ũmĩre ĩgũtware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Rikiĩ. Mwĩ karibu sana, ndamũkaribisha igongona-inĩ rĩrĩ tũkũngũĩre hamwe na inyuĩ. Karibuni sana na Mungu awabariki. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.